mokaga na nĩ njũĩ nĩ maingĩ na nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Thengio mwĩroreri njĩtagwo Bishop David Munyere wa Thagana na nĩ founder kana nĩ nyambĩrĩirie Glory Outreach Assembly na no niĩ presiding bishop tũmĩtaga GOA. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrakũngũĩra mĩaka 32 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Wow. Na no niĩ ngĩkoragwo ndĩ General Secretary wa Federation of Evangelical Indigenous Christian Churches of Kenya, makanitha mothe marĩa mambĩrĩirio gũkũ Kenya nĩ a Kenya. Rĩu ngoragwo ndĩ General Secretary na nĩ ngĩkoragwo ngĩrũgamĩrĩra Africa ĩrĩa yaragia Gĩthũngũ na Gĩthweri ũhoro-inĩ wa International Leadership Institute. Rĩu maũndũ macio nĩmo ngĩkoragwo ngĩka ndĩ mũthuri wĩna mũciĩ na grandfather na marĩa mangĩ mothe. Nĩguo. Na father nĩ father to many tondũ ũkĩrĩ ciana ũteithagia. Nĩ father to very many tondũ rĩu other than the biological children nĩ gũkĩrĩ na ũhoro wa ciana magana mana iria iranjĩta baba ũmũthĩ iria irĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ya ciana cia ndigwa mĩciĩ nĩ 8 na ĩkĩrĩ gũkũ Kenya ĩno yothe. Koguo nĩ ndĩ baba waingĩ. Actually mũthenya wa Sunday no twerekeire Father's Day. Rĩu acio ciana icio ciothe nĩ igacemania harĩa kahũa wendani nĩgetha ikũngũĩre baba wao. Nĩguo. Koguo nĩ mũthenya mũnene. Asante sana. Ona ndagũkũngũĩra nĩ tondũ rĩrĩa woka ũkĩarĩria a Kenya wambagĩrĩria harĩ niĩ tondũ tũriganĩtie na ningĩ ũgakĩnyitĩrĩra ona maũndũ matiganĩte ona motaro ona ũgĩkũngundia. Koguo tũgagũkũngũĩra in advance. Rĩu ndĩrarigwo ingĩkũrutia kũ tondũ kũringana na ngobia iria watũhe ici ciothe harĩa ũkĩũria hakinya nĩ kanitha harĩa ũkĩũria hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtungata harĩ ona kĩũria hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mwena wa baba harĩ ona kĩũria nĩ tondũ wĩkĩrĩte ngobia nyingĩ mũno makĩria nĩ twambie na bũrũri witũ wa Kenya makĩria tukĩmũrĩka ũtongoria wa gĩbũrũri na tũthiĩ ũtongoria-inĩ wa kanitha tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ kũrũnga ndege njũa. Nĩguo. Ndege njũa nĩ kiugo na nĩ ũrathambaũragĩra. Nĩguo ndege njũa nĩ kiugo gĩkũiguĩka gĩkĩnene mũno nginya gĩkaga kũiguĩka ta gĩa Gĩkũyũ kana Kĩmaathai gĩta Kĩmaathai. No nĩ wega bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũraikana nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe ũtongoria ũrĩa ũkĩrĩ kuo na kuma rĩrĩa twakĩgĩire na ũtongoria mwerũ mweri wa kanana nginya hau tũkinyĩte tukionete maũndũ maingĩ ma ũtongoria. Nĩguo. Tuonete ũhoro ũrĩa ũtongoria woyaga ũtongoria kuma kũrĩ atongoria angĩ na maũndũ marĩa magĩtwaranaga na gũkĩingĩra ũtongoria-inĩ wĩ mwerũ. Nĩguo. Na no tukionete nginya maũndũ marĩa mokanĩtie na andũ arĩa makĩiguire ta arĩa mangĩakĩrĩ ũtongoria-inĩ na ũcio no ũtongoria ũngĩ tuonete. Nĩguo. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩ mũritũ mũno nĩ atĩ arĩa moire ũtongoria na arĩa maiguaga nĩo mangĩoire nĩ makoretwo mathigithanĩte mũno na gũkararania maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Nĩguo. Na gatagatĩ-inĩ kau gũgakorwo gũkĩrĩ na maũndũ marĩa ma economy kana uchumi gũcaba. Rĩu Mũkenya kana Wanjikũ harĩa thĩ agakorwo arĩ na ihinda iritũ mũno. Rĩu tondũ nĩ gũkĩrĩ maũndũ marĩa magĩtũmaga uchumi kana economy yagĩre kana ĩthũke na macio makĩrĩ kuo tondũ niĩ ta nĩ ngĩthiũrũrũka bũrũri wothe na nĩ ndĩrona nginya mabũrũri ma nanja ũgakora ti kwega ũhoro wa economy. Maũndũ nĩ maritũ na mĩikarĩre nĩ mĩritũ kũrĩa guothe thiũrũrũkangĩte. No to Kenya kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na ũhoro wa mbara ya Russia na Ukraine. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ bũrũri watigirwo ta affectĩtwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na rĩu ũndũ ũcio ũgĩcoka ũgĩũka rĩrĩa kwĩna maũndũ ma corona rĩrĩa andũ matararuta wĩra andũ matira invest matira travel matirathiũrũrũka bũrũri na kũrĩa kũnjorithia. Rĩu maũndũ macio merĩ kwanja nĩ mathĩ yothe. No rĩu wona wacoka bũrũri-inĩ o bũrũri nĩ ũrĩ maũndũ maguo. Ta rĩu gũkũ gwitũ no wongerere wa gatatũ atĩ nĩ twaikarire tũtarĩ na mbura tũkĩaga irio na nĩ gũkũ economy itũ nĩ affectagwo mũno nĩ ũrĩa tũkĩrĩmaga tondũ nĩ ya kũrĩma. Rĩu yacoka ningĩ ya affectwo nĩ atĩ andũ arĩa maumaga na nja gũka kwonjorithia nao matiagĩũkire hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũndũ wa corona. Rĩu ningĩ tũgĩtonya ithurano-inĩ
riu ugakora ningi totonya ithurano-ini ni twambiria gukararania muno na thauti kuiguika muno na kuunja uguo na riu aria makionjorithagia ningi makiaga guka makamba guikara magaikara na kuunja ugakora riu utongoria uria uhana yes effect kana maciaro maguo ni mundu ria wikuria thi muturire ukaritaha muno oh yes na niguo giukite gwayoka maundu maria mangi magiukite thutha uyu ugakorwo mwaka no wakinya hindi iria riu mathabu magithomagwo ma budget na moriu makiandikwo uria magugithomwo marehe ngarari ingi nyingi nginya ona riu uguo no kuragikararanio na tondu nari horo utongoria Muthoni yes mutongoria kindu kimwe akoragwo nakio ni vision kioneki na mutongoria utari na kioneki ndangihota gutongoria nema na no mwaka mutongoria one kieturia twari horo wa kioneki turauga ena mbica ya meciria make ira muteithia kuona kuria angienda andu ake makinye nema na ha to utongoria wa bururi ona tukambiriria o family kana kanitha kana county kana bururi wothe uria uretwo mutongoria no mwaka hote kuona kabere kuraihu muno yes no ne bicio wega meciria-ini make uria ati guku ni kuingienda ngakinyia andu aya na nikio ndiretwo mutongoria to ndiramatongoria ndimaroretie kuria kuhana ona yes nikio ako ni Biblia Musa aronio ni Ngai bica ya Kanani yambe mione mbere nigetha gicoka guthie gutwara andu Kanani ni aramenya hana atia we onokorwo matiui na nginya gwakinya handu nigetha muone bica wega ri ona ni agutiga gutuika mutongoria kamera reke tutume andu athigani 12 mathie mathigane oh yes nigetha mugie na bica no wega na mumenye kuhana atia ndenda kuga riu horo wa kioneki wi bata muno makiria riu wona wage na kioneki kiu ri ugacoka weta mutongoria to ni kioragitwo mutongoria no nginya ugie na mibango iria egutuma andu aku makinya kure oh yes no mataririe wega manyite mibango ya gukinya kuria marendo makinye niguo ukimere tukugera karuti gaka nikakuhe tukugera gaka tondu kahana tugere gaka nigetha magikinye kuria ucoke ugie na andu aria urathie nao cio ni undu wa gatatu ugie na team kana andu aria maraguteithia kuhingia mibango yo winayo ucoke wa kana uno nginya ukorwo kiri na indo resources riu wina kioneki na mibango na team ya andu gikundi giaku na resources yes wi mutongoria mwega riu haha twagiuka guku gwitu kioneki kiria thirikari inakio yes na no kio atwireire nginya o hindi ria mekaga campaign nigetha kamuno gikiiguika gitondu ni kioneki ke tuguikara iothe nyumba citu gutiugore mundu uri kurikara na kuria Islamu-ini kana atari nyumba nikioneki mundu ena thimurwaru e thibitari no that in this point kioneki kene bica riu riu atongoria itu ri atongoria ni mutongoria witu wa William Ruto ri ithe matiage twirire na uguo matwira wona umuthi ati ni meciria-ini mao marona Kenya mukenya wothe nyumba-ini gwake ena thibitari arwara ni akunia guthondekwo ena irio cia kuria kio ni bica ya Kenya iria no riu umuthi hau tiho turi magicoka riu ne magitwirite atiriri mibango ire ndinayo twinayo ya kumukinyia kuu Kenya ya nogu ya no na andu aria tukiri nao ni aya mwagithurire na resources ire irendekana ri nicio ici no getha cioneke na hari undu mwe tukugarurira niguo matwirite ni tukugarurira guthie gucihoya na kuria nja resources tucirute kuri inyuĩ niguo riu hau niho horo ri hau niho horo riu kugeria kuruta resources ici kana indo ici kuri andu nigetha mibango yao ikihinge matukinyie kana ni iria makionire kana iria matwiraga riu hau niho mbara ino nene na inegene riri ringi rikiri guku na mutongoria wothe no mwaka akoragwo ehariirie gucemania na inegene na mbara tondu riu utongoria wa mundu ukibati gukioneka ni uria arahota kunyihanyihia inegene riri kana uria arakihota gukitwarithia mibango yake ategutuma andu makinegene muno
kana magithumbuke muno makione ta matarakinya kuria marenda gukinya riu hau naho riu utongoria ukionekaga wa guku gwitu gakirito muno Muthoni tondu hari andu angi mwana uria ungi marauga atiriri ona ugitukinyagia na kuo uguo ri ithwe korone ithwe twaneirwo ni tungikinyite na ihenya tondu ithuĩ tũngĩhũthĩrĩte kabara gaka wena ũrauga mũbango waku tũgere gaka na rĩu kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ na nĩkĩo maica makĩritũhĩte ũguo maritũhĩte no Ngai akĩrĩ mwega tondũ nĩ tũrakĩhoya na no tũrakĩhota nĩ tũraikena nĩ ũndũ wa gũkĩona nĩ twagĩtigire gũgĩikanĩria ciugo na gũkiumagara bara mũno makĩria koguo nĩ tũrakĩaranĩria na nĩ mĩario ĩraiguĩka ĩkĩrĩ mĩario mĩega tondũ bũrũri naguo ũrĩ gũkinya harĩa tũkinyĩte tũrakũngũĩire mĩaka 60 kuma twaheo wĩathi rĩngĩ rĩu tũtirĩ ciana koguo nĩ kuonania mũndũ wa mĩaka ĩyo rĩ no ahote kwaranĩria na ũrĩa ũngĩ na hau no tũrona hehega ha gũkorwo atĩ andũ nĩ mararanĩria kwanja rĩu nĩ kwega mũno tondũ rĩu andũ arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ marauga ithuĩ tũmwĩrĩte njĩra nĩ ĩno ya kuona mbeca na inyuĩ mugĩte ti njega inyuĩ yanyu nĩ ĩrĩkũ rĩu mĩario nĩ mĩega mĩario nĩ mĩega na matirakĩheana njĩra nĩ ĩrĩkũ ya gwetha mbeca nĩ mambĩrĩirie kũheana kũrĩ marauga tiganai na budget iria mwakorire kũu thondekai cianyu iria atĩ rĩu thĩna wanyu ũrĩ tondũ mwokire mũgĩtonya budget-inĩ cia thirikari ĩrĩa yarĩ kuo mũtigĩthondeke cianyu nĩgetha thĩna ũthire acio kũrĩ marona ĩyo nĩyo njĩra yao kũrĩ angĩ marakĩona nĩ tũthiĩ o ũrĩa tũrathiaga mbere tũteng'ere na kũrĩa tũhoe mbeca tũke tũbandi mĩbango itũ tũkinyie andũ kũrĩa tũrenda kũmakinyia koguo na rĩu nĩkĩona change na wĩra mũnene mũno wa mũtongoria nĩ kũrehe change mũtongoria nĩ agent wa change kana nĩ mũndũ wa kũrehe change watũma ndirikane hĩndĩ ĩno gwakombagwo mbeca ũyũ ũtongoria-inĩ ũcio ũrarĩho tondũ ũguo nĩguo gwakĩrĩrĩirie nĩ kũrĩ andũ makoragwo na ndikĩũĩ kana nĩ jokes maugaga ici no ithuĩ tũkarĩha ona wathiĩ ũkaigua port atĩ nĩ hĩndĩ ũrarĩha port kana nĩ reality rĩu tũrĩ nĩ hĩndĩ maũndũ mau marekĩka nĩ hĩndĩ marekĩka Muthoni na bado tondũ kũringana na thirĩ ũcio ũrĩa ũhana wona wakorwo njĩra ĩno tũrerwo nĩ atongoria ndĩkũbauru age kũbauru gũtuĩke nĩ twakĩremwo tondũ maratũruta iria ciaku ciĩ mũhuko na nĩ ndute ciakwa ona okorwo nĩho ũrathiĩ reke tũkũ tax tũkũrĩhe igoti wona ĩngĩbauru agĩkorwo no ĩbauru nĩ gũkĩonania hihi no gũkĩrĩha igoti rĩu ihinda iraihu rĩa mathirĩ wa nanja no ĩngĩaga kũbauru nĩ kuonania tũtuĩke nĩ twagĩcoka o harĩa ona nginya ciana citũ no ikarĩha thirĩ ũcio thengio mũno we nĩwe ndĩronire wagĩrĩire gũka ũtwarĩrie nĩ tondũ ndĩrona kinyagia experience ona nĩ wagĩkorwo wakiuga 32 years ũtongoragia Glory Outreach ĩyo ti mĩaka ĩrĩ nĩ mũndũ wĩna kĩoneki nĩ mbica ĩyo watwĩra ĩrĩa wonire na rĩu ũraikara mbica-inĩ ĩyo rĩu right now you are living the picture hakinya nĩ ũtongoria wa kanitha-rĩ tondũ waragia wĩ mũkindĩrĩku mũno with balance ũtakwendithĩrĩria mwena ona ũrĩkũ rĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ tondũ ndĩrageragia kũrora ũhoro ũrĩa ũrahanĩka kũrĩa Shakahora na rĩu kũhinyagĩria ira andũ 303 nĩ marĩkĩtie gũkua hakinyaga ha maũndũ ta maya magekĩka bũrũri-inĩ wa Kenya rĩrĩa ũndũ ũyũ wambagia tũtingĩeciririe the magnitude ĩrĩa ũndũ-inĩ ũyũ nĩguo na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno na nĩ tũthiĩte na mbere gũtũma na mĩrambi citũ kũrĩ andũ arĩa ma-affectĩtwo amwe ona tũtirĩ tũratũmĩra hau tondũ matikĩũĩkaine nĩ anaku koguo nĩ kaũndũ koru mũno kau na nĩ kaũndũ gatwĩkĩrĩte kĩeha kĩnene mũno ithuĩ ta atongoria a makanitha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no rĩu kĩrĩa gĩtwĩkĩrĩte kĩeha mũno nĩ gũkorwo ũhoro ũyũ ũrarorwo tarĩ kanitha ĩgũkoneka tarĩ kanitha no ũkoneka nĩ kanitha ĩna thĩna nĩguo na rĩu warorwo tarĩ kanitha ĩna thĩna ũkarorwo tarĩ kanitha ciothe ikĩrĩ na thĩna ngwĩciria hau nĩho tũrora raini tondũ ũhoro ũyũ nĩ kanitha ĩmwe yeka ũndũ na nĩ mũndũ ũmwe ona kanitha ndĩrĩho nĩ mũndũ tondũ na nĩho twacoka ũtongoria-inĩ ũrĩa tũraria ũhoro waguo tondũ mũtongoria no atongoria andũ amakinyie na kũu arenda kũmakinyia kĩoneki-inĩ kĩrĩa enakĩo
amate kana amakinyie kundu kwega riu haha cia kahora twina example ya no mutongoria bado no riu amatongoretie kundu akumate na matete biu na riu thina ugagiukira riri gutua ati uguo niguo kanitha ciothe ihana kana niguo atongoria othe mahana no turauga atiriri tatongoria nginya makanitha mundu ni abatie kurorota mundu Mackenzie arota Mackenzie ta mukenya nigetha agencies iria ire kuo cia mawatho na ciria i protectaga andu tondu wira wa thirikari ni ku protect citizen matwire maundu ma mekikire ata niguo tukoretwo tukiuria tutie twakigia na anja njega ona gutuika rimwe ni twakiguire nginya mutongoria wa bururi auga ni apologize for to the Kenyans and wega uguo tondu leadership edimandaga wona hari uhitiirie tugagika hau ni hari hega nikuguo ri undu uyu ni utige kurota kanitha kurota ta crime eketwo ni criminal na kore system iria ire kuo cia watho cia kudeal na undu ucio nigetha twahukanie mundu na makanitha koguo njuge Muthoni makanitha ni mega ni mararuta wira waguo mwega thiini wa bururi uyu na no haria news iria njuru ithiaga muno itariwo ko ni cia mundu to cio igatamba muno no maria mega no turamuhe headline kinyo muthi kinyo muthi na tumwaire headline twamwe headline nyago tukwana ta gutari undu ungi uthia na mbere guku twacoka twamuoya riu twakira kanitha ciothe ho no korwo no tugarurire mweri umwe tu bururi-ini uyu tuhe makanitha maria mararuta wira mwega headline ciamo umuthi tugakora kanitha wikuna urarera ciana cia ndigwa iria ingirarerwo ni thirikari rucio tugakora kanitha wi kundu kuna urathomithia andu morals nigetha maikare wega makaga gutuika mikora muthenya ungi tukona headlines cia kundu andu magita thayo kanitha ukamacokia thayo muthenya ungi tukarora kundu kwina andu matari na kamwe kaga guthoma thukuru ira mateithia korwo no to focus na maundu positive ma kanithari ona andu othe Kenya mabati gukoma kanitha-ini nima asante sana ni wageithio muno ni mutumia we haha we kuria aruta wira guteithiririo ta kuria Eldoret etagwo Richard John uyu ateithiria andu hindi no kwari na covid akimera nyumba na mutikarihe ni ngumurihira mieri iganona ni akenagio muno ni mataro maku aranjira tutikage kwaririria riri uhoro wigie ruriri rwitu na hakiugo mungikiru ni kirariririo kitwo ni twandu na ti undu rakenia andu oro na hanini na ni horo wa motion ndageithika ni wira mwego ciararuta ni wega andu magateithania tondu umuthi ni mundu wina thina uri ungi ni uri ungi koguo andu tacio ni mangenagia muno mundu urarora ari angi na akamateithia ruriri rwitu rwina thina na rwina thina tondu wa mbere ni ta tweciririe na tugitikia ati no mwaka tukoragwo na ithuĩ tukiri utongoria-ini kuria iguru na tungituika tithwe kana no tuhuthire njira iria ingi ciothe tungihũthĩra andu ethĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ ni waingi tondu statistics igitwiraga 72% ungitara andu 10 mugwanja ni andu ethĩ mena miaka ethĩ wa miaka 35 koguo na ni uraririkana ngikwira undu wa gatatu wa mutongoria ni team ena kioneki ena mibango ena timu ya andu arutaira nao na indo riu haha timu ri andu tutengeraga hari timu cia andu ethĩ tondu ni waingi niguo koguo ria tukwenda kwa chief ka goal fulani kuu nikuo tutengeraga na twatengera kurio kiugo mbeu njithi gikaririria riu tugacoka tugakora mbeu njithi itari mawira andu magithomire ni magire mawira magaikara oro uguo ni magire mbeca ni magire na no muginya muturire uthie na mbere riu twatengera kurio tukoraga andu metayari kuhuthirwo na kahuthirwo uru muno na riu ni wega kwira twire andu aitu na ni wega inyuĩ mwe guku muramemerekia ni wega kwira andu aitu especially andu ethi matigetikire kuhuthagirwo ni undu wa goals cia teti kana ni makukorwo makuhuthirwo rungu rwa kiugo kiu mungiki kana makuhuthirwo na njira ingi o ciothe ni wega mundu mwethi amenyete muturire wake ni wake na ni wega amenyete ungirwo tugere haha tuthie tukarwe kana tugekiona we ni we uri kuretigwo na hau thutha-ini we wika
ona nitukionete ginya guku bara riria tia gas iraikio yes ukona mundu anyita guta individual maitho magakuona akorerwo anyita guta individual kamuona twarithetio wega ginya kuria gutwarithio ni borithi kuo ni wega andu ethi mamenye matigetikire kuhuthirwo na atongoria itu tumere kwa njira nyingi muno tungi convert kana tugaruranie energy eno ina andu ethi na njira positive yes gukira kumuonia uria matekeirwo kana uria magirwa kana magika kana kumenana tumenye mbegu iria turahanda thiini wao ni guikara muno igikauma yes tari ungiririkana hindi ria kiugo kiu kiagwetetwo kwari na ihoru ringi muno bururini ugathie thiteji ugakora no ihoru rikuo ginya ni watho wa maundu wanya kure icagine ugakora kwina guoya muingi muno hau ni handu tangienda gucoka ni utati uraingirio ho tondu undu cio ngane wathirire ni kurika mutongoria ari kwetagwo micuki ni utati na nikio ndauga atiriri ithui ta gikuyu ni tukoragwo muno tugitikitie no nginya tukorwo ni tukiri hare iguru na no wega tondu na tuona gikorwo gugumo president wa mbere akibaki Uhuru na ari angi na no wega no ni mahitia muno gwitikia ati twaga gukorwo ni turi iguru no tuhuthire njira ingi ta icio nigetha turuirire na njira ta icio tondu riu otora tukugwetete hau kabere twina miaka 60 ta bururi wa kwiyatha na riu kwiyatha kugukanĩtie na democracy kuri andu mathiaga irebe-ini magathura mundu kuringana uria mekwenda riu koguo mundu andu mangithie mathure mundu na atuike niwe wathurwo tubati kumwitikira na no tugithie tugagikura muno makiria nginya thiini wa democracy icio waigua nduna iganira ugagithie ugagitwara cira waku othatro tuonire gwatwarwo na igoti na rigatua no riu njira ici ingi cia ni njira traditional na primitive muno cia kuga tuthondeke tukurubu twa andu tumoni ura mahiteirio twambiririe kurwa niguo riu macio ni maundu moru muno asante no uga wega na ciugo icio ni twiriga gukorwo handu nawe o ringi na twaragiriria thayo wa bururi na hari hindi mbere ya githurano na no ugire ithuĩ guikia kura ni ngai tuko tukinyitira itemi niguo na mundu na nikio tugaga hindi yo ginya kanitha-ini na kuria guothe twathie tugaga he party ya mahoya na nituhoyaga na hari party ya muthenya ucio ya guthii kuoya kura ya kwanjiki kuringana na ndakihoya ngai ni akinjariria akinjira thurang'ania na ciere ciina bata niguo riu koguo na matokeo maria maumiraga twitikagia maringaine na mahoya macio na makinya macio turoira maguthi guthura asante sana twina Bishop David Dagana oni werugamirire Glory Outreach Assembly churches na iria gitongoretie gwa kahinda ka miaka 32 years koguo ni mundu turakungwira oro nake na kinyagia hau makinya mau akinyukithetie ningi ni ari na nyumba iria akoragwo nacio cie guteithiriria ciana na ndirenda tuingire hau tondu nitwamurika bururi twamurika riu makanitha riu ndirenda tuingire micini tondũ turarĩrĩria ciana itari na aciari nĩ tuoka riu micini reke tuthie micini Muthoni tondu kanitha wa Glory Outreach Assembly nĩ tuonire tutingĩhunjia o kũhunjia injiri peke yake riria kwina ciana itena gwa gukoma itari na kamweke ga guthoma thukuru itire na kamweke ga kuria irio wega koguo tukiambiriria micia ciana cia ndigwa na mucio witu wa mbere twambiriirie wi kuria Kinangofu andu etagwo na darasi kuria Kinango Procation tornie ni ndari mwarimu Karima Girls koguo mucio ucio yaku ina Karima Girls kuria ndathomithagia na ni mucio gikurite muno riu niguo mwambiriirie na niguo ari wa mbere biu wina ciana wina primary school ikaga igeranio wega muno tagwo Geo Educational Center miaka mingi na wina Geo High School ikaga igeranio wega muno ucio niguo ari mucio wa mbere riu kuma hau ni ugithiete ukurite uguo twina ungi haria Naivasha haria Naivasha kuria ku Tumaini wetagwo Tumaini Kinango na ku Tumaini mwanake uria uratongoria kuo ta manager ni mwanake twerereirio mucioro ucio agikora akigimara agithii university agithoma agiuka riu niwe manager ucio ni tukenagia muno na macio na maundu mamwe mamwe twako tugikungwira sadi aria kawa wenda mwene ni fatherhood ile tureta fatherhood ati ni woya mwana no watuika ithe na ni wakimuteithia agithii uguo agithoma riu ni arikia nioka tuna igongona inene haria tugakungwira maundu meri
Umwe nĩ fatherhood, no nĩ Father's Day, Saturday nĩ Father's Day. Oh yes. Ne gĩtũgakũngũĩra nĩ ndaheirwo ngerenwa ya gukorwo ndi champion wa peace. Wow. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Nĩma. Nĩ andũ metagwo Daya, nĩ Daya Award. Daya Award ĩno niĩ ndaheirwo ya rũhonge rwa peace and cohesion. Congratulations. Thank you very much. Ũhoro wa thayũ na gũikarania wega. Nĩma thayũ nĩ wa ũhunjia mũno. And especially ihinda rĩrĩ kinyagia rĩa campaign. Na tuona ona maumĩrĩra tondũ gũtinagĩkorwo na mbara. Ndũĩ ithurano cia Kenya tene ciakoragwo ciumĩtwo nĩ thutha nĩ maũndũ. Nĩguo. For the first time twarĩ na ithurano ciĩna thayũ mũno. Na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ twahoya, twahunjia thayũ, twathomithia andũ ũhoro wa gũikara wega, twamathomithia ũhoro wa gũikarania nĩguo citũreta cohesion. Atĩ to nginya tũkorwo tũhanaine ithuothe, to nginya tũkorwo tũrĩ a kabira ĩmwe ithuothe, to nginya gũtuĩke niĩ ndĩ right hĩndĩ ciothe. Rĩu twagĩthomithia andũ maũndũ macio nake Ngai akĩrĩ mwega tondũ rĩrĩ nĩ akĩonaga maũndũ marĩa twĩkaga. Rĩu andũ magĩkĩona nĩ ngĩrutĩte wĩra ũcio na magĩkĩhe kĩheo. Rĩu mahe kĩheo ngĩcoka ngĩtuĩka mũndũ ũraumagara mũno, koguo ũtiagĩire ihinda rĩa gũkũngũĩra. Rĩu nĩ hĩndĩ tũgũkũngũĩra Sunday ĩno, na Sunday ĩrĩa ĩngĩ naguo tũrakũngũĩra kĩnangobu tondũ nĩkuo twakĩambĩrĩirie maũndũ maya ndũnyũ njerũ na irarĩ igongona ithaka mũno. Rĩu Sunday ĩno nĩ kahũa wendani harĩa headquarter-inĩ kuma thaa 3 nginya thaa 8. Ũngĩkĩona ihinda rĩa gũka no wĩke wega. Na niĩ tondũ ndĩ ũmwe nyonete ũgĩka maũndũ maya, ona ngoretwo ngĩgwetha no gakorwo rĩo maũndũ-inĩ maya ma kũigithia thayũ nja ya bũrũri. Nĩ ngoretwo ngĩgwetha mũno. Thengiũ, rĩu nĩ ndoneka ndĩ gũkũ. Nĩguo. Na ngwĩkwĩraga atĩ mĩciĩ Tumaini nĩguo wa mbere. Na kwĩna Geo Educational Center, na kwĩna Geo High School, na kwĩna mwanake kũwĩtagwo Josephat Mukubwa twerereire. Na no nyende mũthenya ũmwe ũkamwĩta haha mwarie nake mwe kwa mwe agĩkwĩre ũhoro wa gũkũrĩra mũciĩ na ũhoro wa gũcoka kuo rĩngĩ. Rĩu nĩgetha tũkĩhote kuona wega kũigua mũgambo ũngĩ. Ũcio no angeni tondũ wega umaga na mũciĩ gũkorwo mũmurereire kuo na no kuo acoka gũthiĩ na mbere naguo. Nĩguo nĩ kuonania nĩ agarũrũkĩte biũ na nĩ arenda gũteithia andũ arĩa angĩ. Mũciĩ ũrĩa ũngĩ wĩ harĩa Naivasha. Harĩa Naivasha tũkoragwo na bishop witũ wĩtagwo Paul Mwaniki kana Mwai, na mũtumia wake wĩtagwo Martha Mwai, nĩ ahunjia na nĩo maroraga mũciĩ ũcio. Acio nao nĩ aciari a ciana nyingĩ mambĩrĩirie gũcioya kũu Naivasha, ithiĩ ũguo magĩkĩrehagĩrwo nĩ andũ na nĩmararuta wĩra mũthaka mũno. Na Martha no mũheani kĩrĩra nake nĩ mediator. Koguo rĩu kuma hau tũgaikũrũka harĩa Maĩ Mahiũ. Maĩ Mahiũ naho twĩna mũciĩ wĩtagwo Beat the Drum. Kũu kwĩna Pastor Peter Kimani na mũtumia wake Josephine, na acio maroraga ciana. Ũcio nĩ mũciĩ special, mũciĩ wa special needs. By special needs I mean nĩ ciana iria citugaga people living with AIDS. Mena mũrimũ wa mũkingo. Koguo rĩu care kana ũmenyereri wao nĩ mũnene mũno. Makĩrĩ hau na nĩ mararuta wĩra mũthaka mũno. Mathomithagia ciana icio ũhoro wa gũikara ta mũciĩ kwao. Ngĩthiĩ gũkora ciana icio irĩithagia ngũkũ wega, irĩaga matumbĩ macio, ikamaga ng'ombe ciao. Yarĩ kuo mũthenya ũngĩ ndĩrona magĩkama nginya mbũri, na iria rĩa mbũri nĩ rĩega mũno. Rĩu tũkoretwo twĩkĩhoya Ngai atũteithie tuone tũhote kwenja gĩthima kũu, nĩgetha nĩ mendete kũrĩma mũno nĩgetha makĩrĩage green. Nĩ Maĩ Mahiũ kana kũu? Maĩ Mahiũ, Maĩ Mahiũ o haha nduka-inĩ, wahĩtũka nduka-inĩ hau ũguo, nĩ hau nĩho tũrĩ. Rĩu ũcio nĩ wa Maĩ Mahiũ. Ũrĩa ũngĩ naguo ũkĩrĩ kũrĩa. Ũyũ nĩguo wĩna special. Koguo motungata rĩu mao matihana maya angĩ, no mũhaka makĩnyue ndawa, no mũhaka makorwo magĩceracera kũrĩa Kijambe na magĩkuhĩrĩirio oro hau, na Kijambe magĩũke, no mũhaka makĩrĩe wega, marorwo wega. Rĩu koguo nĩ mũciĩ special, na ciana nĩ ciana cikarĩte wega mũno makĩria. Ũrĩa ũngĩ ũkĩrĩ kũrĩa Mairo 4 Nyahururu, ũcio nĩ wa airĩtu atheri. Ũngĩthiĩ gũkora Reverend wĩtagwo Justice Chege na mũtumia wake wĩtagwo Susan. Acio maroraga tũirĩtu magatũrera wega na nĩ tũkũrĩte wega mũno. Ũmwe wa airĩtu arĩa marerete hau nĩ mũthigari mũnene mũno Machakos wa Kanjũ County, na akũrĩire oro hau ũguo. Kaĩ koretwo ihinda rĩigana atĩa mĩciĩ ĩno? Mĩciĩ ĩno ngwĩrire twĩ mĩaka 32. Tokanitha nĩ kinya mĩciĩ. Tũthiĩte rĩu tũkĩongagĩrĩra mĩciĩ kũringana na needs. Rĩu ningĩ kũrĩ ciana igĩũkaga irĩ o nene kũringana na mabataro macio.
turitiagire na kamwe ka guthoma oh yes cio ngwe muiga naguo tucio twita Ken West kuu nakuo ni twana tuiretu na tumwana tuothe hamwe turakuranira hamwe uguo tugithia guthoma thukuru ya public hau uguo itagwo huo honi itagwo honi reu koguo uri ongi naguo kiri haha Joska icio naguo tukuhiririe muno Nairobi ya Kagudo Road icio no atuhito the boys no tukokere na kiagima makirikitie na magathoma namwe magathie ginya na nja ya bururi kwaja ne kuri amwe actors international makureire oro hau oh yes marutaira wa act na ari angi nao magagithie kundu bari koguo ucio ni umwe hau leo nitukire no ngi watu na tunini biu we hari ya Nyandarua kina Ngofu etagwo Lema mukungi andu etagwo mukungi twana tuneturia tunini turia tuthiaga tukateo na kubara muthigari agithiuruka uguo akona kana kohe wega koya ikiaga twarege ni agwitwarira children office oh yes children office na yega giuka gaturia ikaraga ina kana gakai kamuira tukionete kana kwina mashira maratuma mwana ucio akorwo ari gwatini oh yes children office agithara mwana ucio kamwethera handu gwitu nigetha gikarange gugicirwo na kaingĩ tuticokaga kuona andu acio mayoka kugira twana tu tigo ngurigago riu twekore kire dumping site na ngarigo riu mwekaga atia no gwikara twikaraga na tu ithuĩ tuonaga opportunity ya kurera na kuhe mwana ucio hope na nĩ ciana itwikaga ciana njega muno njega na manager waku na kwetagwo Solomon nake twamurereire Tumaini riu nĩ mundu munini no ungithie umaumirire uguo kuri uria araikarania na ciana icio ukuona mbica thaka muno ona ndungimenya uge ati uyu arehirwo organithio kuna kana uyu irwo kuna kana urore miaka yake wone tari mundu munini koguo macio maundu maria turakungwira muthenya ucio wa Sunday ni tukungwira ithuothe na tugukungwire to ndirageria ku imagine ici ni ciana na ni ukirio ciaku uria ugire na riu na ici ingi ciothe urarera niguo tayari we ni urungiteithegejwa uraigua atia uraigua atia thiini waku gukonu wona andu aya urauga ni macokire magituika manager andu merugamite andu matoe kinya aciari ona ni go imagine amwe na matikio kinya kuria maumite amwe na matikio tondu nikio giatumire amwe matire kinya aciari acio well ngoro yakwa nigia na ikeno kingi muno kuona mundu utari na mwihoko agoka kwa GOA yes akagia na mwihoko mwana utari na mundu wa kumurera kana gwa kurerwo ndai na kamwe ka guthoma goka akagia na kamwe kau mwana utari na handu angiedirwo tondu endo kiri bata muno na gutire mundu ndete kwendo agoka akendu agatuika uria abatarite gutue gukorwo ari riu ukona ugacoka ukona ni oka kana ni athie guthondeka mucie wake undu ucio ni uheaga gikeno kingi muno na nie ona gukirwo andu makibanga kugungwira kana gu celebrate ni undu wa fatherhood na peace champion nie ndirarora undu ucio na njira ya miturire ri igaruritwo kana andu aria mateithikite ona ndirarora muno uri undu ati ne ndira celebrate oh yes ndirarora uri maciaro gukungwira mwana utari na mwihoko na mwihoko oh yes mwana utari na kamwe ka guthoma ni athomire mwana utangiagire na family yake riu no arere family yake tondu ari na nginya income horo wa Daya Award ndirarora ithurano ta icio twagweta ngaririkana twathiurukire guku tugithiuruka kundu guothe tukihuthira mbeca nyingi cia kanitha tukigeria kwariria andu na tukigeria kwira nginya thirikari matuteithie gwika civic education fund finally tugakora no guno ithe tureka na mbeca citu tondu twitikitie horo wa bururi uyu nigucoka kuona githurano kiarika wega ukona no kone giathii igoti na gigwatuo wega maundu macio ni moni ndirakungwira thayo ucio matokeo macio ma gukorwo tuna governance yukite through kuruta wira uyu koguo ni ndiraigua ri gikeno kinene na no nyende muno ona muthikiririo no ri utui utatui okay kahawa wendani sana kahawa wendani ni wendani ha haria ugigirira haria wendani thete no opposite kwa jeshi one haje chini hoto igagirira aweta maguna so gaikoroka clean shelf prewe kali gadrasha
Waringa ndaraca haria nakumati ari na haria one riu ngihituka hau iyo no ita clean shell uhituke uthie straight ndui handu na kwigonya na hamwe uhituke play uhituke ndaraca wahituka ndaraca uhinde wambirie kwambata uguo turi hau bara-ini ĩrio kuri andu aingi mamitaga kwa ng'ethe turi hau bara-ini hau handu hena andu anduthi warikia karima hau niho igongona rigakorwo kuma thaa 3 nginya thaa 8 tugikungwira maundu maya tugathie na mbere na gukungwira thengio aria maikona kanya ni tuthie ni tukungwire ndungata ino ni kwihotha tondu micii igana wauga ni igana micii ni 8 na ciana ni 400 na ina kinya special needs okuo mukoretwo mugisurvive atere tondu angiko hari manjikura ateta cukari gwake ni uthiete iguru ri aya muramahoni atia maraiganira atia gikabu kiu Muthoni ne Ngai ututeithagia na tuteithagia na njira tutangihota kuga ati nino kana ino no muthikiririe tari uri urathikiriria haria kuri muthikiriria uiguaga na kauga no nyende kunyitanira na no ndupecio na twaheana namba haha no ngijitikiria no heane namba ni kuheana ma twaheana namba haha uguo ta mundu kuri mundu gukora ni atwikiria mutu wakigura mutu nima twiraga andu no uke ucere ona riu kuri andu magoka na mauge ni makwenda gutwara na ithu karugendo kau kuri andu makorwo na bata muno na githomo mundu akauga ni no ndeithiririe githomo-ini watu na kuiwa mundu akiuga ciana ciakwa ri ciarikirie thukuru na mafuku na ciathomaga mari ho na ni mega nima ni akwenda kuheana watu gukora mwarimu akiuga ni holiday andu agwikara muciiri no njuke thomithie iria itanyita githomo wega ni kuri horo cio wa kuvolunteer na kwirutira watu gukora mu biashara guku augaga ni no hote kumaheaga kina tariu na Ivasha ni andu ega muno andu a biashara mathiaga muciiri wa Strong Tower mikawa yo iku uria mukawa ringi ukinyagirirwo ni kugura mirengeti ingi na macuka mangi na maslippers mangi tondu mare ti mathuku no kuringana na budget gucenjia ukona ne macio mothe ni makuhe home na ukona ni wega kuri mundu kuu uguo werutire aheage ciana iria akaheaga ciana iria koguo uteithio itukaga na njira teyo kinya services tondu ta mucio special ranjiro uyu wi haha mai mahiu ri kou ni bafatarania ndona special area the need area iku tondu angikone ciana ciena murimu uyu wa mukingo ni kuga diet yao no nginya gikweri kindu kiega exactly na nikio tukenaga kwi mundu gukaga twira atiriri ni ndona ndikumurehera matumbi ukade mugurire nguku mureithagie wenda matumbi mugeka atia mukaria tondu health ya ciana ici ri ni kwenda kuria matumbi kuri ungi uguka akauga ni ndona ndikumuheiria to ndigiona kumurehagira iria ngumugurira ng'ombe ndamugurira tau ni marenda ng'ombe ngumugurira ng'ombe ndamugurira ng'ombe makamaga mukareithagia ciana ikeruta gukama ikeruta kureithia cieruta kureithia ri ugakora riu koguo cienda kindu ni ciona na kuri andu aingi matutumagira uteithio na nikio ngugaga mundu angioya namba tena ya 0743 674 riu yo namba ni namba mundu angiginyira ona angituma uteithio ni ugukinya no ndimecokere ringi 0743 674 tuteithiriria ri guteithiriria ciana ici niguo riu yo namba ri ona nginya mundu angirigwo ni njira ya guka kahua wendani ahure ri akwirirwo wega angienda kumenya miciko riri mundu aigue no nyenda kumenya haria Tumaini iri na Daras kini Nyandarua kana haria Lemeri iyo iri Mukungi kana no nyende kumenya haria Rehemere iritu kuria mairo 4 no nyende kumenya haria Strong Tower ya haria Naivasha kana ya mai mahiu no nyende kumenya haria Keni ya kuria Keni Muigeri no nyende kumenya haria Josca Sisi asiri kuri mundu ungiugaga akauga ati ni ngienda kuoya mwana njikare nake wathiaga ati twina program kureta gwe Beneza kuria Tharaka kanitha ito ya jiwe ya Mwanyani makariria andu neighbors makamera handu haturehe ciana hamwe ri ungi waigire ithatu uri ungigire ithatu na ni nyingi cie kuguo na urona kumakania Muthoni tondu ndirari kundu kuu ri andu aria moete ciana icio tondu ndirathia ngithiuruka ngionaga cikaraga atia ti andu ati mena indo nyingi ri mutu iciragia ati no nginya ukorwo urite ukahuna ugatigaria no twicirie Bishop Thagana ni indo ari na ni ngoro wakora andu acio maraikara na ciana icio kuri mundu rauga ni ndari na gitanda na mwana wakwa ni athire Nairobi University
gitanda kiu no kihũthĩrwo nĩ mwana ũngĩ kũrĩ mũndũ ũrauga akauga nĩguo ndĩkĩre na ciana ciakwa igĩrĩ no kena mathiage hamwe ũguo koguo hau na thirikari nĩguo ĩratwĩra twĩke thirikari ĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ gwĩkinya 2032 tũkorwo tũgeretie mũno kũruta ciana mĩciĩ-inĩ tũgacingĩria matũra-inĩ community kana kũrĩa kũrĩ families ta icio integration koguo rĩu ka pilot project akau twĩnako kũrĩa Ebenezer Tharaka nĩgakuona getha we Muthoni ũhote gũikara na mwana rĩ angĩkorwo rĩngĩ wĩna ngoro nĩwenda gũikara nake na ndũrĩ na ũhoti rĩ tũbatiĩ gũkũhotithia atĩa kana gũkũ-empower atĩa kana na angĩkorwo kĩrĩ na ũhoti rĩ ũngĩoya ciana wĩna ũhoti wa kuoya tũigana na ithuĩ rĩu rolo itũ ĩno ya gũkĩmonita na accountability na gũtigĩrĩra ciana iragĩthoma na irarĩa wega rĩ rĩu maũndũ macio nĩmo ũngĩũka rĩu kwa wabici citũ maũndũ macio nĩmo twaragia marĩa tũngĩ transition ciana integrate by 2032 koguo ona family rĩngĩ njũrĩria aya tondũ maita marĩa maingĩ ona mandũ magira kinya inbox ũkona rĩrĩa ndĩreka social rĩngĩ family mageretie kũgĩa ciana na no magĩetereire ihinda rĩa Ngai eti gũkiuga matikagĩa no nĩ hakinyĩte rĩu handũ nĩ marenda gũkona mũndũ mũciĩ ũrathaka makaigua harĩ ona mũndũ makome party yao acio nĩ mwĩtĩkagĩria nĩtwĩtĩkagĩria ka process nĩ karaiharaihu hanini tondũ rĩu nĩ mwana wa mũndũ na nĩ mwana wa thirikari na koguo rĩu ndũngĩkĩmũneana oro ũguo no nĩ kũhotekekaga rĩu mũndũ ũcio ona ũrĩa twendaga mũndũ ũcio twendaga tũkamũtũma kũrĩa kwĩna mwana ta ũcio mũtumia ta ũcio wagweta utagire ciake no nitwakimũteithirie arere icio ugakora ikurite wega nicio iratongoria cukuru we nĩ mũkenu tondũ gap yo nĩ iyũririo ciana nĩ ngenu rĩu macio nĩ maũndũ mangĩhoteka nĩkĩo tũraria ũhoro wa kũnengerana ciana kwĩ families kana ma communities handũ ha home tondũ kũrĩ andũ tacio wagweta Tariu kũrĩa Kericho he mũthuri ũmwe wĩtagwo mũrata wakwa wĩtagwo Wesley Kendago ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrĩte arutĩte athiaga akarora kanitha-inĩ atumia arĩa matarĩ ciana agacoka rĩu akoya ciana akamanyitithania ũguo rĩu wĩra wake athiũrũrũkaga na nduthi kũu ũguo akĩrora nĩ iraigua wega nĩ irathoma nĩ ireka atĩa rĩu na mũrigo rĩngĩ ũkamũritũhĩra akahũrĩra akanjĩra Bishop ndũkĩndeithie ici imwe ciũke thukuru yaku tondũ andũ aya nĩ marenda gũcirora no rĩngĩ gĩthomo matirahota gũcihe koguo ona twĩndĩ ciana imwe ciake thukuru-inĩ nĩgetha igĩe na gĩthomo ciahinga thukuru ikainũka kũrĩ family icio imaroraga na bũrũri ũyũ reke ngwĩre Muthoni korwo andũ othe no metĩkĩre biũ tũteithanie mathĩna mangĩ ona tũtingĩkorwo na mathĩna bũrũri ũyũ nĩ mwega na nĩ mũtongu na wĩna indo nyingĩ tondũ nĩ ũgũkora mũndũ ũcio nĩ arenda mwana harĩ ũngĩ nake mwana ndarĩ na gwa gũikara nĩ ũgũkora mũndũ ũngĩ nake hau ũguo ena irio ikirete nginya iria mangĩrĩa nĩ gũkora kambuni tarĩu kũrĩ kambuni tũhũragĩra thimũ ikauga nĩ tũretha handũ tũngĩ adapt nĩ ũndũ wa CSR corporate social responsibility no tũrutithanie wĩra na inyuĩ magatua mũciĩ ũcio kana ũndũ ũcio nĩguo wao na tũngĩ nĩ tũkambuni ona tũnini nĩkĩo ndakwĩra ti andũ arĩa atĩa togu nĩ mũndũ wĩna ngoro na mũndũ ũraigua atĩ kambuni ĩno yakwa no yende kũ give back rĩu koguo no tũteithanie na njĩra ta icio services tũcoke hau tondũ harĩ mũrata wakwa mũno ũgwĩtwo Joseph Muthama wakona kambuni ya rĩrĩ ya gwaka tagwo Elgon Towers Construction Limited tuge mũhiano rĩu teo kambuni to nĩ akinania kinjorua rĩ no market ũrĩa nyonaga kwĩna thĩna wa maĩ tugeta mai mahiũ gũkũ ngoro yakwa nĩ gĩthire kũu mũno no nĩigua kwĩna mabataro maingĩ nĩ wonaga rĩngĩ matangi mau makagwo rĩngĩ magathondekwo okorwo nĩ ta gũtobora maĩ maũndũ mamwe marĩa mũndũ harĩa aiguĩte angĩhota gũteithĩrĩria no nĩ service Muthoni mũrata ta ũcio rĩ na arĩa angĩ marutaga mawĩra ta macio rĩ acio nĩo twethaga mũno tondũ acio no matũteithagia tũkahota magatũhũra njeki kũrĩa tũreka ũndũ tũgeka makĩria ta rĩu nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo na thĩna mũnene wa maĩ kũrĩa Kieni hũmũ ĩyo ĩtagwo Kieni njũĩ Kieni West arĩa Mũiga mũrata ũmwe akiuga nĩ agũtũtoborera irima rĩu ũguo thutha wa mĩaka mĩingĩ gũthumbũka agĩgĩũka gĩtagĩtwetia survey nyamũ cia gũsurvey na cost na kĩ tũkĩmũtũmĩra agĩũka agĩtobora maĩ mũciĩ ũcio ũmũthĩ ũyũ na ti tene matoborirwo mweri wa 2 mwaka ũyũ
no ngithie kugura o ikabere ndungitikia ni green ni kuremirwo irio matire na thina wa irio ringi budget ya irio ne yagwa pesa icio ni iguthie thukuru kuri ham thukuru na maundu mangi na kuecia maundu maingi riu guturarie nayo guo twina ithima igiri turabatara muno koguo ni ndire iko iguru muno ni ithima mai kimwe ni kiugia kia mucicio wa beat the drum we hare mai mahiu na ni twetete surveyor agoka eka geological report twinayo agatu tugeta mundu wa kwenja agatuhe bill of quantities na ke na ciothe iroka milioni 3.7 3.7 million nigetha turikie na mai matuikite mai kuoneka mita 280 kuringana na surveyor. Okay. Otatembo yao hari kiria kingi nakio gikuria Kinango bwado etagwo Githabai Githabai unginyita kabara kau ka Githabai uthithiri kumira karati ku twina mugunda wa eka 8 turi magira ciana GOA ni ri mugunda wa eka 8 tondu twendaga muno kurimira ciana na mwana uria marura manage ku Muthoni nikio ndira kura twina maundu maingi ma celebrate Sunday tawo kamotho twarerera kuria tumaini akura ni kana karia ke mucie karenda gukama karenda kureithia tuthungura niko karenda guthi haria mugunda kugira riu ngoro yo gikoro uguo mwana ke cia thomire nginya Machakos University agithoma agri business no igwa ngoro ire ya kwenda gwika tundu haria mucie tona ithu twendaga ciana cikare tairi mucie uria angika mucie yao kwari kwao riu mwana ke thoma haria graduate Machakos University na agri business yakiuga ni gwenda mundu are mugunda handu nimire ciana ici ingi riu mwana ke akirimite miaka mingi riu ni aragitwirira atwira ati guku mukunguyagira urimi wakwa na irio iria ndutaga guku Githabai kono mundeithie ngie na mai ni hindi riu mungikiona horo wa irio no wathira ona kiuona kio survey twinayo geological survey na report ya kwenja na kuona ititiganite muno na thogora wa kwenja riu gaikora agikorwo githima kimwe kirenda milioni 3.7 ri akigwa tungikiuga hau no twikira mbeca no tukiage guthomithia ciana ka twae maundu maria mangi koguo ndenda kuga atirire mundu uria wina uhoti wa gututeithia undu agatuteithia uria ungiuka twakire domu nigetha tuwe ciana nyingaingi kana uke tuteithie gwikira metha dining kana undu uria ungi kana ona mirigiti kana maundu maria makana kati maundu ni maingi muno wira wikwa rutini yo magaga niguo kinya ria mekiraga thitima ringi ni aguka agituteithie gukirunga kuria thutha muci gugiikaro muno ni ciana gukire na maundu matari mega koguo maira ni maingi thengio kuragwo ka muingi koyaga ndiri niguo tunginyitanira kaundu-ini kanini ri akiundu kinene ri gitionekaga arafu wahe quote imwe nyendete muno I think it's one of my favorite Wangari wa Maathai ni amicokerire no yaugitwo ni mundu gwitwa Abraham Lincoln akiuga do not do great things but do small things in greater ways riu ndirona tundu turia ukoretwo gika ringi tuoneke twituni no tuhuteti ya Kenya igiuga ni ciana cigana magana mana nicio ile kuona ici mucie no ile hitukiire micio igmo igathii igaikara mici yao na ni magana 700 700 we celebrate you thank you ngai agutware hau hangi na kuri mu Kenya ringi cokera namba hari mundu ngigwa guteithiriria ciana ni citu tucokete ta tene hindi ria mwana ari wa community ni ndakunyangagwo ni gucererwo cukuru ni mundu ona itoi no tondikinyite mucie tungikinya hau kinya ndeithie mundu itakumenya no iyo ngiko ni mai mahiu menye hena kanansi keho karabatara uteithio wakwa ona gatanjui na ni ma kuguko kugwatia ngai gwatio noguo namba ni 0743 608 674 hiyo ni namba ungikinyira nayo 0743 608 674 no ndora makiendete social media muno ri huthagira maritwa makwa mothe matatu social media Bishop David Munyere Thagana Bishop David Munyere Thagana Facebook ngithi hau inbox ujire ni urenda twaranirie kana urenda kunyona ona ungithi kwa YouTube no muhuthagira nginya YouTube Bishop David Munyere Thagana na kuno hote kuona
ukihota kuona uria mĩciĩ kũrĩa kĩrĩ na tũgĩkaga tondũ na andũ nĩ makĩhenirio mũno rĩu kũrĩa andũ nĩ mendaga kuona ũguo nĩtwĩraga mũndũ athiĩ hau YouTube-inĩ ona nginya hihi no agĩ-subscribe nĩgetha akamenyaga twacera mũciĩ ũcio kana onake rĩrĩa agacera twekĩra hau agakĩona rĩu koguo macio nĩmo marĩtwa marĩa hũthagĩra thĩinĩ wa social media ciothe nĩma ndigwĩciria harĩ mũndũ ũngĩtiria huhũkanio ciothe akorwo agĩkũngũĩra mĩaka 32 akorwo na ciana narera igacoka kuona nĩcio iranyitĩrĩra arĩa angĩ atarĩ na kĩoneki kĩrĩa twĩrire noguo rĩu kĩoneki kĩu nĩkĩo gĩtũthiaga kĩndongoretie gacoka ngakĩgĩa na team ya andũ marĩithagia kũbanga ta rĩu kũrĩa ũngĩũka kahũa wendani kũu nĩ kwa wabici itũ nĩkuo tũtindaga kwĩna team ya andũ 16 arĩa mũndũ ũyũ nĩ ahotaga kũmenya ũhoro wa mĩciĩ ĩyo akathondeka mĩbango mĩega yakuo kũrĩ ũngĩ nake wĩra wake nĩ maũndũ ma sports tondũ nĩ tũtĩkĩtie mũno ũhoro wa andũ ethĩ arĩa ngwĩrire na nĩtũrehete nginya mĩthako mĩgeni gũkũ Kenya na ĩkarehe thahabu kana ngerenwa gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ hau nĩ ũgũthiĩ ũkore andũ mekaga mentorship mũndũ arũgamagĩra maũndũ ma mentorship na counseling nĩ ũkũmũkora kũu ũguo na andũ arĩa magĩkaga maũndũ ma makanitha tondũ makanitha tũkĩrĩ namo na gũtwara ũhoro ũrĩa mwega na kũrĩa twĩna makanitha 200 makanitha 200 rĩmwe andũ nĩmonaga tarĩ wĩra wa ciana tũrutaga no twambĩrĩirie na ũhoro wa makanitha tondũ kanitha ndũĩ nĩguo foundation tondũ hau nĩho harĩoneka mũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ kũrora ciana ici hau nĩho hangĩoneka mũndũ ũngĩthiĩ kwarĩria ciana ici hau nĩho hangĩoneka kanitha-inĩ nĩkuo tũhotaga kũ-discover kĩheo kĩa mũndũ na tũgakĩ-develop kũu nĩgetha tũkĩ-deploy either children home kana thukuru kana kũrĩa kũngĩ koguo kanitha nĩyo mũthingi mĩaka ĩyo 32 twĩna makanitha macio 200 mekuo. Asante sana na ithuĩ nĩ ithuĩ Mũthingi TV koguo ithuĩ tũgatũkiumo gĩa gũtherema tũngĩenda ũthereme na tũgũtherema hamwe ithuothe twanyitanĩra wagucia mwena na ndagucia ũmwe na maũndũ makahũtha thengiũ mũno Bishop David Ndagana harĩ ũndũ ũngĩ ũngiuga tigo kwa heri no nyende gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria gũikarania na ithuĩ mahinda macio maitha rĩu rĩmwe na nĩ wega tondũ Ngai ekaga maũndũ na gĩtũmi rĩu gũkorwo nĩ wĩikarire hau na wakorera rĩrĩa tũraria ndeto ici ũcio ti ũndũ wa kawaida ũguo kana ũndũ wa mũtino koguo nĩ wega waranĩrie na ithuĩ tũmenye tũngĩteithania nĩgetha tũkũrie bũrũri ũyũ witũ na nĩ ndagwĩta mũthikĩrĩria personally ũke wendani mũthenya wa Sunday nĩ watũ invite inyuothe ndamũ invite tũkũngũĩre award kĩheo gĩa thayũ na gũikarania hamwe tukugwira fatherhood on Father's Day niguo asante sana nĩ ngatho mũno makĩria we celebrate you no tũgũthiĩ na mbere gũ celebrate na kinyagia gũkũnyitĩra maũndũ-inĩ marĩa ũreka ũtungata-inĩ maya nĩ maitũ ithuothe Bishop Ngai akũrathime mũno namba ya thimũ nĩ 0743 608 674 ndandĩgwo tũrĩa agĩrĩire 674 twacokia ngatho cihandĩte wega thaa ithatũ ndĩrona nĩyo ĩrarũga nĩ thaa 2:59 thaa ithatũ nĩyo tũrarũgia na nĩ kuga tũkorwo tũkĩehera tũingĩre ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ tũkĩmũrĩka mĩciĩ itũ na Grace Destiny na nĩ ngatho mũno makĩria ndĩrerwo ngũgeithia na nĩ ngũkorwo ngĩhe mũndũ gwĩtwo Milka kũrĩa Naivasha arutaga wĩra na insurance yaku nĩ ngũmũhe namba yaku na hamwe na Nancy Kagunya ndona messages cianyu nĩ ngatho mũno makĩria thank you mũno ndakena God bless you so much amen thank you thank you mũno cihandĩte thaa ithatũ nĩ ngũkorwo ngĩcokereria twambe tũrũgie ithaa thank you asante sana kwa hiyo